hayo. Asante sana Esa kwa taarifa yako. Kwa mwonekano na tucokie makinya na thutha aria tuthiete tukaguneka na githomo ni tugerie githomo gikigo giukiria tondu o uria kwiragwo knowledge is power. Let us empower the young ones because they are the future leaders. Ciana twina nyingi na tugakorwo itura riri ritu kuri ona mathina tukoretwo turi namo ona aciari mageria kugiginyana mathina makiri okuo. Kwoguo ni turahoya thirikari na andu a wendi mwega moke thiini wa cukuru ino itu nigetha matuteithiririe. Ni turabatara irathi tondu ciana citu itire na irathi njiganu. Ni turabatara lab ya cukuru tondu kuringana na uria ministry rakiuga ni rauga cukuru gukorwo na laboratory na ithuĩ tutire Gatumbiro. Aciaria thiini wa catchment area no matikoragwo na income njega tondu no mathire cie barua itha migunda ya mahua na mbeca iria tuheagwo ni thirikari ni mbeca nini. Nginya riu kirathi ta giki rona twakite haha ni aciari na tuhetwo twa thirikari na Ngai aracoka arateithia turagia mundu wa wendi mwega ugwita ati no tukwenda kindu ta hall thiini wa cukuru uyu na nigetha mahinda maria twacemania tugakorwo nikuo tugucemaniria ni tondu ona riria kwina activities ni tondu wa arutwo aitu tukona kundu tungigitia mbura toguo mukuna kuroira.